uga kaihuriro ni mutumia wa rika riake niguo akahe curu gikombe akere atiriri no menye curu wa nyukwa ni watho tondu ucuru ni hinya wa mundurume niguo ucuru ni hinya wa munduru na no igwo rekirwo ki kinyaini kinya giki ri niguo gikirwo ucuru uyu ri ni kirengagwo gigakunurwo giakunurwo ri kiria gikuma haria ri igatuika ndahi ndahi ya atumia tuhamwe yatuika ndahi ya atumia ri maritahagia ki umenye ndoigwa ucuru ndungikirwo haha giki gitari kirenge na gune ko na yarengwo ha iguru ri na thithi gwituika ndahi ya mutumia atumia manyuaga na ndahi niki ndairwo ni muthuri ungi atumia matinyitaga ruhia manyitaga ruhia makiruo ni anje njira ni kwirwo ndendirwo ora ni ndaigua ino wanyita ona ni mau hangire gathi njuge ona ni kwirwo ndendirwo ndahi ino ri ndahi ino ni kuigwa atumia ara makinyite irungo ria kunywa njohi ya muhiriga niyo manyuaga nayo umenye atumia ni gututahia matutahagia ithuĩ ciana njairwo no anjiru ndina ciana milioni nyingi muno no riu mutumia no nginya ndahie ciana na no igwa arandahie ciana ruhia-ini na ni ukuigwa ningi athuri maiga atiriri o muthenya na ikereka ya ruhia niguo makirongoreria riri airetu aria meguku ri maringithanagio na mori airetu agikuyu na mori ri ni rengagwo hea nini niguo ndikana titimure mumikami hiri irarengwo hare nicio marongoragiria o muthenya na ikereka ni uri iritu ao maragurwo makirehagirwo ki makirehagirwo mori atumia na makinyite irungo ria kunyuira muiritu ri manyitite ndahiri njohi ya muhiriga yarehwo ri manyuaga mekite atia maikarite thitini maikarite thitini ni undu wa ki tondu kinya kiriitina nikio kiigaga na nigugite kinya nigio curu kinya kiriitina nikio kiigaga ningi muikari muti gitina niwe ui thambo kiria ikaga atia njire mugikuyu ucio karinga ati ruhiu rwa Naimanjora gikuyu-ini ruticokaga utheri na rutiendaga kumemania tondu ruratema rutiagaga ki igeca na muti ugutemwo ri ndugerekagwo ki ndugerekagwo ithanwa hindi ria maranyua haria thiri igwa Kenya kiriitina nikio kiigaga na ithe hatikire na ndua igitwo haria thi athuri maranyua na ruhia manyotoka ri ni marituguga ndu gutiri mundu ri wamenya gitumi kia njohi ino nyuo muratuguga niki makoragwo makigeka wonje o wothe unginyita muiritu uyu wao maranyue matithiaga uguo ni arituguga ni gugeka makoma makigeka riu mutumia utari munyuire njohi ri ciana ciaku no uture uragia inyuaga iriku we ndugekeirwo wonje wa njohi nginya ciana ici irio guciara kuri itikanyitwo niki itikanyitwo ni cira uyu itikanyitwo ni cira wa njohi nikio athuri maranyua maikarite njungwa ciao na atumia maikarite thi marongoreirie ki tondu ucu wathi kwikirwo ucuru ni murume guo na no igwa Kenya nikiri murugiru maikarite thi manyitite ndahi uthi utahie ucuru utari ihi ucuru mugi uguo ri muthuri waku ri ni muhoere irua riake ni igomanu tu hamwe irua riake ni igoma kundu guothe uguo ndunahikio niki tondu Kenya kiriitina nikio gikaga atia nikio kiigaga na tondu wathi wakura ongagirirwo ngiri kituigue muithie gene kano na karinga thayo ai kirigia tirivaega muno nyong binyeririe karinga karinga te aruma kuthegenya ndai aya mokaga na gikuyu kiao na ni mingi anga tu mingi ni mamokaga riu na magongona mari tareke njariririe riri ri agukiria arume uthonini aya matoi thogora wa ciana ena njano ya coyo ria aguriro na niwe mwana ni wa mubiriga koguo mubiriga ucio ni wagirirwo kwathika rira mwana ucio arendio kana aragurwo so meikarite ba uguo makiaririria ni mwana wao
itondu mwana ni wa community riu tiga thaici tugaga uyu ni wa Wanjiru uyu ni wa Njenga riu gugoka riu kirira kieru riu kia Mugikuyu Karinga ati athuri meikara thi kwaririria Wanjiru ni Wanjiru uragurwo ri muthuri uria oka kungura ri ni agirio kuruta besa athuri mabote gukira ati no ni cia gukiria athuri so sara njuri atiriri kaya athuri makiambu muteikaraga thi mwikaraga bindi ogurani niketha mukirio atakiro Kiambu gika gukira gwito tutiukiragia ni njiriga guthie Nyeri Nyeri ni marokiria ndathie Nyeri Muranga njirigite guthie Muranga riu ndina kiuria to Kiambu gika gukira ndina kiuria tondu inywe ne oboro ndina kiuria inywe murokirio na tondu runo ruria rwa cucu rutire ti kuongerera future kathia atia beba kona bandu mwarugire kana mwekire uru ti kuthukia nginya turathukia ru twanja kuongerera marungo tugaga thomerwo uria mami athomeirwo nake mami athomeirwo uria nyina aguritwo ai kocucu ndanokirio na ni ningara nawe ni ninduito weri na ni ndokiririo na 10,000 ri ndikuoneka ta ndaruga cucu ndagurwo wega kumukira tondu we ndokireirio na nwe nikabasa ge 10 ni 10 nyitanite na giria kwithirania tugaga tutitaraga ciana ona yakinye 10 twetuaga tutiui tondu 10 ni kunina riu nini ndokirio kana baba na arata make ni mokirio ni 10 ria kunina ni atia tureka na turoge kuyuini na ndukariganirwo abogorani ni we Njobi matekegwatia ati ni Njobi ya thuri ku Njobi ya thuri ugaranini na ninge twakurakura ni wikora Njobi ya Nyakenywa atumia makuru ama metikiritio gukinywa kuguti Njobi iti party ogurani yomireko ni Mugikuyu Karinga wokire nayo kana no ciana riu turendia barabari besa gukira uria twagirire twevera bau be Karinga na oguraniri turore ababa mami kana cucu ketuge cucu maguragwo na makaguraririo mundu arokuithe koguo ni kwari gitumi kire giatumaga ati we ni wagura Wanjiru nginya wa mugurariria na nginya ndoka kwanyu ndombutia thiko 8 na ndirikara kwanyu ona okondira ko makathunu karia atumia meitura rianyu maratugiteire no ndombutia ukumbe thiko 8 ndirire othingu wakwa ndirikania atumia matikariganirwo nginya arume ndina ma mundu wothe wanona mbiro ya mutumuro igongona riu riti thayo ndina ma ni mwanyitora nduga mbiro iyo igongona riu ria kwambiriria ndeto iyo ndasi iyo ritiko thayo na ritigikeno na ngwiciria nirio cucu mariragira ati ni ngakaya na tugaga thakame ya mundu te amburi mami ni cucu ni ararira thiku ici 8 ati ni ngathie ndasi no ya mbere tigakoro ya gukena ni ngarira na ni nguma thakame inite irua ni aga mutumuro ucio ni akuma thakame kigongoni ni giki giake kiogurani gia kuguru gukwaguru no riu ni urakora niyo ndamenyera ndasi ogwitu riko koguo ona ngubika njirage ndi na ciana igiri nio ndiriinuka mucio kumera aya by the mundu andaciarire nake ni woyo nake tondu ni twacemania town na ngurira town nyina onake agikite otaguo na tondu icemanagio uria cibaneine ritukonani ona mami onake arugite oga fence ugu akathie na maybe tewe twambiririe ndasi nake ino ya andu agima tutianambiriria nake meaning ndari ni ibiko ingi na gukuthutha na niteni ndari muka wa mbere ugoko guo kona riu Karinga ni aroka akagura mundu mukuru biu mundu na ibiko ndina ibiko 40 na ni ndoka ni twambothoni na tuikarathi na guti mundu watutabikia kana tuoraga ibiko ciana ukuthutha na ihiko ti necessarily ati ni wokirite ukareherwo mwati na harika no tondu no wainire ndasi iria nake wikomania ukomania ni kuo kibiko kuretero indo ni kugurwo gukubika na gukuguru riu tha ici arume makugura matiri arume makubikania nimo makora guku niko tubikia mutubikagia actually ona unginyenda umuthi tunine thiko 30 nditakuiburiire wigwa kuthie next tondu twatigire kumenya gitumi kia ndasi iyo tuonaga riu wendo ni ndasi ati ungiaga ona nio anonguikeiririe ngwire ona ngari niendaga road test kayo bana ate yongenjikaria muno na ndiratara ati kiu nikio kibeo kiria kinene muno muiretu atwaraga kibiko-ini na nikio rokora riu ni undu uria tuthiete tuthegenyete ogu ni urigwa riu arume maraciaro maroria mundu what are you bringing to the table
akariganirwo ati nginya gukua ibu na kuri ciara rigambe ng'e mutumia akoragwo erutire nginya gukua tondu no ritwike ria mukiba wonaga atumia aria magiage ibu rigatwika ni ria mukiba agakua kana akathie iciariro ugatuika mwana niwe wa survive nyina ni wakua koguo iyo ni yani erutira kindu kinene gukira nginya mbeca icio ungitia on the table tucoke baria karing'e-ini na ugurani wake niyo ni moka manyendia na ndina ibiko 40 na ndina tabikio umbu yakwa iyo yete giko na ndanaruta mabu ona ndanabika na ngabikuka na gutire kindu athuri aya arata maguka amababa kana ona atumia itondu ona rumuciari uciari ni wa mutumia na muthuri guti igongono na rimwe mouga emuciari mami akire muthuriwe ati ai mwire tu tondu ni witu na ni tumwe ndi mwana amenya ni muciari ni tuwi wanjiru witu ri abanai mbere tumubeanite kibiko-ini iki kwa makari igiri ndureke twambe tutherio na niketha akabota kurugama gutire no mukire mukirio niketha mwendie mbirira yani murendia wanjiru mukimenya wanjiru ni mbirira mukendia mbirira riu ikuthi guciara ndui riu borera ona nindabonokio ba ndamenya ko mathahu mangi socanjira makoma magika press ups ati matigo gukunira aba megugweterera baria rucio koguo wendia mbirira na yathi ya ciara ciigigi ndakura ngai muthuri wakwa eingira ndundu ya manjenga ero riu wa enji no agire kugurariria mukagu ni ketho bote kutwika captain kana kindu kiu kingi itina riu ringi agoka akangurariria nwari kana twambire ndasi atia tewe wari mundu wakwa ndasi ya mbere nindarutite mabu nindabikite kundu kungi ngabikuka ndari na maundu makwa nake tini ndari muka wa mbere ni ari na tuiretu ikara kothe wanaigirira na no wega kugweta kundu kwothe wanaigirira riri umuiretu kana umwanake umundrume kana umutumia kiu ni kibiko nino atumakia muno no guturaria niketha riri mundu amenye tugucoka tugere unaremende tondu ariri desirie kuria andu maumite ri kegwe muhano turanania uhoro ucio wa kihiko na tuga kihiko ni mundu wothe ukomete nake ucio ni mutumia waku kana ni muthuri waku tukanania tukameta ex. That's my ex. Baby daddy. That's my baby daddy. That's my whatever. Yeah. Tukare ritwa riri ithaka muno. Ria gikuyu giki karinga. Ex. Ex. Na ungeigua gutigwe sirio na mapasta maria maratwirora tha ici. Gutire mundu utari ex wake. Ona mabathie gurita matige gurita ugu mamenye ati ni excellent. Excellent. That's my excellent. Tondu mware kihiko. No one ndo ni my person. Nikio ndakuria atiriri haha na turi uthingu-ini mwiroreri twi kindu gigitwo uthingu wa Mugikuyu na turenda kurora muno haria turorira kiria kirituma gutwike ni twanjirie gutunya urigithathi witu twitaga Gikuyu ria gutwikire ni gukire ruriri rungi ni ruo ruragura manyumba manyu na migunda yanyu ria gutwikire ni murengangire gutire ndukaigwa musumari ora advertise maguta buroti maguta ona ndukaigwa mobaruhia ayo the twin down ni Gikuyu Jos Kamalana kuria kungi ndukaigwa mu kundu ati munjeru arakwa ati ena 50 by 80 na kuria kwao bondo arendia ona mekaga uguo na thiri nene muno you know kugu haha niho turatunyirwo rigithathi witu indo citu ni thire atumia itu ni mathire aiciana citu ni gutahitwo indo citu ciothe tathie na mbere aya riu twa baba wanjirwe na arume 40 na athuri kana ene ibiko 40 na kuria ndakithire ndacemaniria na no wega kuga atiriri njenga mundu ndakanuge muthuri wake niwe muru na ndakanuge mutumia wake niwe muru tondu tucemanagia uria tubanine ngaite muri anguru wakoro wanjiru anaruta mabu onawe mpesa ya mabu ingirorwo ndungiaga pitu no korwa niwe wa mumagara yo karuga mabu chemist you make sure ni agura tucemanagia uria tubanine oithingi na ithiuru niketha either tugibe tukabera tukathambio tukorage imaundu mitu tuendere tuciare ciana kana tugaciara ciagago tukarira na baria mbere niketha mundu ndakugagia atiriri ai mutumia niwe muru mutumia tondu gukundu mundu abikaga ogeto murogi no karigwa atiriri mwamenya ni ndi murogi
tigo ndagiuka na mururu gukira uria ndakora guku kwanyu akone munene ukira ni rundoka na muingi muona ai uyu abata ugatunina riu mukauga Wanjiru ni murogi itondu uria ndakora mimbi wanyu te mubiu na ndoka na wandia uria mubiu bio wa generation no tucemanagia uria tubanine tungiaga gukwira aba kana tutigane na tuciare ciana inene bei tibo muthurie kwenda maendeleo na maundu makwiyata guku tauni augere kio kianguraririe ai koro gukindu athuri na atumia mutikuge ndirenda muguro ni ndirenda muguro wega na niketha mugaciara ciana njega iria riu tukabota kuga Gikuyu ni twerugamia ndiruga mutikaguraririo no mbere mumenye ni wega kwenjeraga igongona ritekito kuguraria ni muma ni kwibita webita ati eire aroge erube kana akubibe kana nore ugakwira kuu gwake na gutikindu kiuruta kunyuithia mutumia muma nde mwiraga uboro wa nyungu iria ithiine witu iciaraga igongona ria Ngai ebangeire riria woka wanyuithia Wanjiru muma ati ngakwira guku gwaku ri na mubiki uria waku wa mbere uria andikirwo ati ucio ni mutumia wa Kirigio ni mutumia wa Njenga ndwamugurire na ikondo ana mugura ri nginya ndwanoraga kibiko kiu koguo ona tunawe aba mumeni uyu ati ngakwira guku ri twarumanira ati nindakugurariria riu we wakwa na mbui ciaku ikathikwo tiri-ini uyu wa baba kana kuria tukigurite ri mukagu uria wa mbere ri kaya ciaritwo atia ati nini ngutwika wa norore na ndu marore nyenda ngwira ni nyandika mabuku so research ni part ya muturire wakwa mundu arore mucie kuma waguraria ri kuma wanywa muma ucio ri na ndoragite ibiko cia thutha ri na mukagu ndoragite thakame itondu ano aterese na musakwe umeibu thakame ati aboreririo ciana cianyu ibana atia kuma mumeni ucio na niketha tutige gwika maundu ta fashion tondu ru Karinga wira yake ni fashion so swara njuriria atiriri athuri matha ici ni manyuire mumo uria tukwaririe wa monogamy tukiuga one man one wife itondu ni twakithomire then moka maborio athuri ona tukiuga ni turamubakura itondu muruga atumia ni thu turaroka BNB kiroko ona inyu tiga igwika maundu mekushoteni maisha manyu mutige kuyuraga tondu ni inyu ni mureuraga spiritually rora Njenga riria wuga ni waborio ina ndikina uru tu aboguo bekana na Karinga riria wuga ni waborio na wa mukomori ni ndu uraborio na igongona riu ria kuborio riri watho njuge itango ni Kirigi witu nduri igwa tereta na Njenga igongona ri watho na aba ndiruga tondu ni ndirenda kwaririria arume ndirenda kuga ni ketha mbonokie mami na sister ciakwa tondu mo mekugurwo ni athuri aya aboru na ni mo mekuroka BNB kiroko tondu murume ni aboririo ni wega muthuri ona ugika fashion itondu riu tha ici Karinga kirira ni fashion ureke igongona fashion umenyeke ni wekire niketha ugokaga kumba no kiuga ni ndi wahorio ndingi kuthahia ugu ni gumarereire tu makwa gukunja ni ndutete ndi wahorio ndingi kuthahia no natwira tondu airetu ani maroka kuri ni magoka makanjira kwanza atumia ona kire kiratumanjariririe horio muthi ni undu wa atumia ara maruga riu kuma kweki wigongona ririri kai gwakwa ni kuborui kugo ni ahorire we akira ni ara function uri areira no ndu amenya tugage irua ria beiro maitu tondu we oyo urugari Wanjiku na ni woe ngaragu eterugagiro ngimanete rugagiro mianga riu no wathie waborio mwene igongona ririri uratiga waku kuna ngaragu na riria watiga waku kuna ngaragu ri ngaragu toya urire tondu mundu ni akuga tutigwitura urire turenda kuria ni ukubore indo tondu kubora indo ni undu andu riria wuga wahorio ri wagire kuinukanagia na nguku ukarora atuburi riria ni soso thie ko mutumia unge wana bau abikite wakana tondu kano muthuri aboragio akithi kugura agura muka wakau niketha ndakanagure kana ndakacoke kibaro mubisi wa mutumia uria wa mbere kibaro matikuure mundu umwe na mubisi niki aborio abote gucoka mucie itondu abata gwiciarithia mibiriga yothe akero riu uyu twakuboria uyu ni wakana abata kubura wakau na akibura gatandatu abata kuria muiritu aroritio ni mubisi wa Nyakiambi so atwika aborio na inukage tene itondu rugiri-ini ndui nacio ngiri ci maundu mingi abata gukorwo mwari ni aruurwo nake ni bindi abitukia mukwanjo bau nona koguo akiinukaga te riu tha ici 2025 ni tweka kuborio gwa fashion 6 itina gukora nyumba
ndunainoka 6 owa mukomwe wa ciana 2 kana 4 ugeretie muno mubese guori no munini ona kote moru mukaguo no arombwo riu nikyo murombero riu tigu ndiratetera aria marabakuru no ndenda kugatiriri mundu akaroraga consequence sigongona agika o igongona niri watho wario wamenya ndukwinukania na nguku tiga kuborio wamenya wa mukomwe na ndurikitie maciara mukagwa rona urugari ndiko yake irona urugari please tiga gwika maundu macio to ni ugukorwo kiuna watho wigongona na nituga moyo wa mburi woyo no ritu tondu ni ngai ubeanaga moyo na ni moyo ubeo yani woyo no ritu ndugake igongona ta fashion nditigacokerio ukeririe ciana tondu ririkana tugaga be mwiki be uria wagirirwo kumurunga aga kumurunga mbare kambilia generation ya kathatu mwana ucio waku ndoi be bandu utarekira magongona mahako kana be bandu tarakinya makinya maria magirire koguo ndagakubota ukurunga unless dogwe moyo okia kurunge to generation yake rito nowe otuite akurunge aga gukurungari riri ugaciaro generation 3 ri ni ithuĩ turanuru yukanuru wega ni kiundu kiku pressure ups kina nginya masu na generation ya kana igakua be batori kwate ni fashion ate ni ugikuyu karinga tuticoke kano mumukwo muma wa monogamy it's very simple tondu ona mwetwa tondu ino ni pretense ate wa mutumia omwe ri wa mutumia omwe mucie na andu makimuona ugaga uyu niwe mutumia uri andu moi no gukunja una Wanjiru una Njoki ona Njeri na mothe ni ubeicaga na moriri meaning ni akamaku ona ibiko 50 no ugurite omwe we batori kwa monogamy no tondu no thahu na to thahu tu ni kuraga tukuraga ciana na ndrenda ndo meigwire ciana tha ni objective yakwa minus gucokia maito giteini giake na kiriri-ini giake kia mwaki kia ngutu cunukia arume aria mabengire mami ugwathie mugunda makigakirira giake kia mwaki magitwara mutitu tucokie mami kiriri-ini giake muthuri nake athie kuithe tucokie uithe niketha beokirira wiki no kirira kira twaririe Friday anga nikira thegenyire andu bio tondu athuri nginya riu ona tutendu no turacemanagia mundu akanjia nitani kae mubiriga no kwitani ona ndingikwira mekira uniform iriku tondu tugire tuka uko tukuga tuma mubiriga uyu na nginya ona nduwi chairman riria woka guku atwika muthurire chairman ndukage na kaveting ka chairman wa mubiriga wanyu tondu ndiraroraga bata wa mubiriga thiini wa muturire wa mundu to kwendia muiritu nigukuaga tukuga mundu ucio ni atwika ngoma njuru ikuria kano tutokite Karinga uko gwakuga maundu mothe ni mathirire Karinga aninirwo maundu mothe bandu bebo tutaninirwo maundu mothe ri ku muthuri akuaga muciukaga thayo yako ni warari gikingi kana agatwika wa kuthukia ni mubiriga umukumaga na ni igongona mubiriga uko kakumagaria ngome yo njuru ate mwamubirukirie nitaku ateigwa kuburuka kurona kiundu araria ciana itondu mucio no wi maundu mubiriga uyu ni ukaga ugeke igongona ukera akone ta Wanjiru ndiragia ciana ngero Wanjiru ithu tu muoyo na we umwe no uri ongi twagukuma thiethiete na riu te igongona ringi ko nginya ni aya agongoni riu ni ria mubiriga riu we witanagia na mubiriga wa Wanjiru kana wa Unjiru kana aria mangi na nduiri ungikagia ciana ugakumwo no mundu uri onyitaga twana tunini ri iuguo gwako kuna ngoma njuru ya ciariro membi ari thata bandu but magicokia ritwa riu batene igongona ri ni awiguaga ingirire rumu ya mwana eciarire tiga makubiko nake mwana eciarire na ni athuri mingi muno iguaga tenga mwana wa sister ituria mukuru ni wa baba mwana wa sister ona ngenagira atumia ate ona matarikirira kana ona marikire kuria marikire ni mageragia tutire tuigwa mwanake aruga araciarire na nyina na ikoko mwanga matianagirira no ni tuonaga iritu mingi maraciarithio ni maithe mutugo uyu ni ukumago ni mubiriga niketha tumenye bata wa mubiriga mundu ukunyita mwana itura mundu ukunyita mburi kiroho kiu kia mburi tatu arirwo kogwa kerore kiitwe kia kagwe ndui no kirumi mundu rathi kubeicirira mburi ti ati ni akiri ciake ciuma njuru mungicoka na thutha uguo ni mukuona ugurani utatu arirwo mburi
muthoni nake agikua kiugaga ndaguciarire akaurangagire thumu mburi icio wanyimire ni itwike mukaguo kibiki gukigwa kiria maraciarire kiranyitirwo ndurume iguru no gukuma maundu maya aba nibo mubiriga ukaga wiki no ndakwira ni ndorio ciuria nyingi muno cia bata wa mubiriga ni ndui bata wa kumenya chairman wanyu ni ndui bata ya kumenya macemanagia ri ni kumenya ati riria gukagia thina ubitukite njara ya thoguo itono kumagongona ma muci maria mekagwo ni muthuri mubiriga riu bau nibo ukagira ona maybe vetting riu riria tukambatiria ikiro cia vetting cia njama njama ya thuri na gutiki njama ya thuri ete ya kamao ndungituika muthuri ute na mutumia koguo njama ya thuri mwena uyu ndira expect kuna njama ya kamwena uyu riria tubau uguo njama ici cieri ingikorwo na cira na utiri igwika kana utiratuika no mwite mubiriga uria concerned kana uria uma na mbara koguo mubiriga ukakunyitithania na kuruma uru riu niyo ni makingurariria na mwakinyuithia muma wa mubiriga uyu na mwakiuga ngenjerwo guku na mutiambibinyeire maundu maria mothe ndekite ndingicoka thuke maguru bakwa ri kana njoke ciana ciakwa itwike cia gago kana gukweri tukoriao na ni twatwikire karinga ndageria ndeciria kaundu ge gutugia andu matikone taru andu magwito ndia manjuragia twitaga ndeto iria twaragiriria bakirira niki ngamera atiriri ni undu riu guku nona riu guku ni ria ndokire Kiambu miaka kindu 10 mithiru ni ndanyitire kaundu kau gakirira kule muci ndui ni mutugo wigwa tutibuthagira ri twarukirira muno tuga mutugo ni mutugo gwitu gwika uguo ni mutugo witu muthuri gwikara ni mutugo uguo tugakubuthira ritwa riu no ugakora ti wega kwege kurete kirira giki kia karinga muno kana gugitua nikio tukwenjera makiria ni wega tukaroraga nginya kano mutugo witu uria wama for example kirira kia thurie kana kia nake kana kia rumeri ni wega kwambiriria kumenyana kiria gikoragwo very basic kia mai kitike murokaga mithinga kia mai na mbere ociaro kindu gikoragwo koretwo nda na ririo kuthenja mburi kindu lindaga kabi ugu niketho twithanie kirira kiu kiaga kwariririo niki na nikia rume pure ni andingiaria niketha coco ndaga kingunye kiaga kwariririo niki tondu be mundu aranjirira ati ungigua thuri bandu either ni ugurani kana ngurario na nima akote hako ithemba ngurario kana ugurani ni ati ungikirira kiuga gutiri turaga kuigua kirira kianake makirutwo mai niki itondu no kuona twagia mugongoni ndia yago to mai maria na nona boka ndini nacio ciuga tubatithie ciana to mai maria kirira kiu giku na ni kia muthuri ona mwiretu wake wigana Wanjiru na arathi kwendia ri ni ekugura wori ni mwikari Wanjiru thi akamwira matena na to Wanjiru giki ni kira gitao kia muci muthuri na atumia make na ciana after kuthahura wiki ya kathatu ya mweri wiki ya kathatu ya mweri muthuri ni atheria muci ini undu wa kuria Wanjiru arari kuria kirigi arari wacoka wikaria atumia maku muraranda na ciana ciao wanje kumera ciogurani na cia migambo ya kwanyu ati tutithiago tutiendagia mugunda tutiakaga mwena uyu tutithia rui ruria na tutiaragia na mbui aria kana airimu aria kirira kiu gikuma ku nawe unjenga winuka wakora mutheba uguo ikarite bandu kamutini umuragia ukirokuo ukiingira riko mugatinda ku na yua mathamu kiaragia mutheo kamunengera matano akanyu macio kumutwara ukumubea ukiuma but the time uratinda ku muci nduni na story nyingi urenda nyina kwa update gokwiro no update kiama gia kwao update maundu maria mothe areka no muthuri uria wa guciarire bandu kamutini ekonotete etereire mbuti yaku iruto wikirirwo indi uria gucoka nacio Nairobi ukiumagara mwire ni ndathie no kegaka ukiumagare no tokero mwana aria kiruru kia nyina kuria no akurai utakie mwana ri wo muthuri wa mundu oi ndeke mwana wa mami na kethoguo athuri abarekete tere aguka tondu aya nimo mekurunga baria mabota kubeana oithio cio na no wega kuga oithio tiumaga mburi ndungigira oithe njama-ini ndungigira oithe ngoime-ini itutikarere ciana meciragia ati rona matigutwara wihwa matikugurana wega mundu ari kuraga wendana na Wanjiru kathi ukingira kiama asa ndugwika ugu
thogwe mucie na nwe kaundu kamwe ni atiriri ugutiga abo gakora njenga nona muthuri ucio ruga urare kiruru kia yua matha ukamutiga kamuteini wetha miaka 20 ni we ugakora kamuteini kau guti mundu agakwaragiria oithio cio ndukawona tha ici ndwiri wona megutha muraria mamu aku ni exciting ona ni uramuretere indo mukaria ni urarigo baba waku murarireria ndui no ta imagine miaka 20 kana 30 kuma muthi ni we uciana ciaku ikarigago turaria nake tukumwira atia na tumio miene twathukire turiugaga ngimurera ri ari ona irobi arombana ndugu niguo ngwira ciana ciakwa koguo na moka maruga riria twamubataraga ri ndaribo ikorwa thuri na iri ni rika ria njenga rika ria mababa rika ria njenga na rika ria mababa na ringi korwa bau please ona mukiriaga kiruru kia manyi na manyuri thoguo ni mundu wa bata guka ni mundu wa bata inuka gicagi kiu ikare thi na muthuri ucio tondu muthuri ucio niwe mwene tiri ucio ni kugura na aguranire nyina aku ndoi migambo yako tigere yugirwa bika ire yugito thoguo ekibi ingoro akirite nayo atia tondu guti mundu aramuria ndura akora athuri marakua na kirira nacio nimo mena nginya kiria gia kano tiga ikiturotania guko gwe gia karinga ucio muthuri ungi muikaria thi ona akorwo ari muru atia tondu ukigiba kabinda athuri moka ne irobi ningi marakiri kindu gitekiega uguo muno koguo akuracoka gicagi oneka ata mathuro makabua itondu amitugo iri ari nayo mwanake na nikyo njira mundu roro muthi tondu rucio ni rugakurio urekite ati umuthi noko muthuri ucio ndana kurera wega kana kuringana kirira kiria nyina aku akwirite na tewega gwitikagia cia kabindi ciothe especially you mother kwanza umwanake tondu ndungimenya kana mbeca icio gakwira getha gabago ni murume no agakwira ni kwetha retha nawe uture ukuire thoguo gikindi na kumbe ni atumaga mbeca no you mother ageka karata kiria gia atumia nona no ugaga no indo ciothe no wethaga no murume gutikindu amubaga no ukarigo wikaraga te kibiko-ine kiu aika gutikindu abago koguo we wakura no atuika muthuri wa mundu gia relationship na thoguo tuga andu te agote mwati muraga gwatia thoguo niki na oithe bau ni bokirite migambo ya mucie bau ni bokirite uyu no uyu karuta ciana ciaku rao irigo kakugura kithindaga ituika gwakuute atuika thoni no uyu kuuga mbaithe tukibeana vinya waku thikuthinja na rutha rwa kuthinja ri guku gwitu twikago yotha ici ndwe musemagia na mumathai ukarora karau kari urona gekega kangibota kwiganira njobero ukathina koguo nginya kirira kia kondoi tondu ru muthi arobare kamutini na we ni wakithomire wikaraga ngoroba muthuri uyu ndaoyu ona uritu tondu muthuri ni muritu wigwa agitwo muthuri ma akoragwo ekindeire na maundu mingi no uri arakura no gwa aramenya kuria anebinga koguo ni ukubota gukungaindi akwire njenga ni ndekire owi kwa ukiura kana ndekire owi ngibitia na no we ukabota gukwira atiriri ona wona nditagurite nyukweri tuwe wari mutumia wakwa ambere na riri njariririe rika riri ria Wanjiru na riri ringi ri thutha ni turakuthuka muno kugura acucu tukiuga guka ndamagurire reke twenjere ona ni cici cia nyingi muno reke twenjere na mundu uria egututithia ri ni mwanake ucio waciarirwo ni cucu uyu temuguri guko ucio turaigino baba ucio tutaraikara thi kamuteini twenda gwikara riko baria sabaciri na baria mamiari guko ucio niwe ugutwira baba ucio ugicagi niwe egutwira ati ona wona guka temuguranu ni undu mami okite guku ni tuiguaga na nui nikyo njiraga andu matigate ciana itura ni ugukora muci uyu no ukigwa uyu aciarito ni muthuri ngania tondu tene arume matiateaga ciana ona ungiaciarire kwene ni wiguaga mwana uyu ni wa kirigi mwana uyu ni wa njenga riu tha ici ni arume ni mateire ciana uciaraga chini na ni waga kuria thoguo kana hihi niwe mwana mukuru ndiko mwana mukuru na kuirigithathi ni waga kumuria kana we ni mukuru kana ni irigithathi ni wakuthuka kuoya wihwate urokaga nyumba yanyu ni atia tureka guka abeo gitio kiria kigiake na baba marorwo umuthi ni njui atumia mukona ta ndiramuikia nja no mama migambo iria raturiria thaici irumi ciothe cia tiri ugurani tocio agukiriria thuri na maria mangi kirira kiu kiothe gikuma
kamuteini kawura na muthuri ucio mukuru eborereire ona ndeyaragirio andevura gangi ucio niwe ukuite orito wakwanyu undu uria munene muno haha ni ati muriega njenga tera Wanjiru acokere ringi gutiri uhoro wa gukiria thuri Gabriel hau ha gukiria thuri Wanjiru tucokere ringi maigue na igua uhoro thuri ni mukiririo muno ni marokirio muno na ni uru ni turi ukaha riri single mothers guthi kwigura uyu arauga single mother eguraga atia please ndenda kwigura turi kinya hau no ndenda o haha uthingu-ini uyu tondu agigathi kwigura single mother mukiuma maundu mangi meruru na andu icio iciokire uthingu-ini uyu haria he mundurume tondu ndona uhoro wothe uranjiriria haria ruirigo-ini ruria ruthingu twigoka ndiri twara wihwa niki tondu no uthingu uria ya ndiri rua niki no uthingu uria turithie marithiiriria urigwa ati rimira ki na iguru kianda riria marithi mugoyo ri urikwa atia no ki so tariu ungirora handu ha mugoyo ri utiri nyimbo ici tiurire ni twiragwo njukia ni aithiru na mukuino wa ithiru umenye gicukia kiinagwo ithiru umenye ni ndugumita njongi njukia ni aithiru kiinagwo gicukia kiinagwo ni songo yagire muka waigoko wacereirwo ni kuhikania gicokio giacokirio nikuo no thaici ni gicukia kiinagwo gutikoragwo na mugoyo gutikoragwo na mugoyo na ni wega kuga atiriri kwa cogu Wanjiru araiga horo wigia athuri jano ria atumia tondu Wanjiru ni maikia nja muno athuri atumia maratucinda hinya ni kwaga magongona na tumenye ati magongona matirutagwo ni ihi riria tukwariria horo wa uihwa ri tukorwo turikeire muno horo wigie gutua muthuri ikwambiriria Ndemengo kuria kuhoya uihwa maundu maya mangi na nikio rakora atiriri in fact rika riakwa kana aria manguriire hanini aria marathire makaruta makahorio ri joini hakwa muthuri wa horia thia na speed ya 40 na inoka 530 ni no thina speed ya 40 na wanyitwo ni traffic ubati uthi withi tange kiama-ini mbiri urarirwo ndoco ihana atia ithu guthinjwo ro uguo urathinjirwo haria noguo guthi noguo guthinjwo ni urakora makigura ndawa ici cia mandacu ona ndawa cia mandacu ndio wega witu tutinda ground ndio witu tu ground uri hana ni muramesikiza aya tumenye atiriri mwikuyu karinga wi haha ri na njugi uguo TV ni muthenya ati waigua cucu wanyu maguranite ihinda riri twaheo wiyathi ukaigua gukaraiga aguranite na akaguraria 95% yao ni maheni kau ni kamuma manyuite kao na hau gakwihitha ni maguranite na makagura tondu ruracio ni thugure ya irathimo tubatie kurora ruracio rutiranduragwo no ruri ngunyanga tubatie kurora ngunyanga no itu ihana atia muthuri urakora umenye mutumia riria akua nda mieri 9 aita thakame ya guciara mwana na bagia na mai mau Wanjiru aratwira acoka muongithia iria ni arutite wira uria ahetwo ni Ngai guku thino na ni ndi muthuri batie gwika atia kuoya mwana uyu na igongo na niguo mwana atuike wakwa niguo mwana atuike wakwa gutikoragwo kwi mutino mutumia keheo 2,000 nawe ukaheo 5 haria ciana ici tuikaga ciaku waruta igongona ria gucitunga ukenyitithania nacio na Ngai waku na maitheba manyu nake mukaguo ri ugakora atiriri thiku ici ni maraterurira uguo mwana waku ni ate watereirwo mwana niki tondu ihiti heagwo ciana spiritually okondwa wete irua ndira-ini cianyu uikaine nduri waru na ni hora akora atiriri haha muratina weherio twareherwo njohi cia guthukia ruriri niguo gutire handu twerirwo ati kana no ngituiria niguo muratina weherio tigwa ithirite kana njuke ikanegena aca ni ati njohi no ndikurugwo niki ni ihi tondu njohi
ya mũratina nĩ kĩgongona aiko nginya nĩ ĩrageka wonje wa mũirĩtu ũrĩa tũrendia rĩ nĩ kĩgongona kĩnene mũno mũthuri aya marokĩrio ndĩmatarĩrie anake arika rĩakwa nĩ maroka ũgakora atĩrĩrĩ nĩma nĩ warĩ na mũirĩtu agĩciara mwana agĩcoka kwao wageria kũmũgĩra gũtirĩ ũndũ ũraingĩrana ona aciari aku matiathi ũgoka ũketha thutha ũkambia kwĩyũria to twĩ ũrathi-inĩ wa ũrĩa wacege wa gĩbirũ ciana nĩ igaikĩrĩria maithe mao itĩ-inĩ ciao cia ũthamaki ahoka haha rĩ haha thutha yetha rĩ agathiĩ akamenya nĩ rĩrĩ ndĩ kĩagago gĩa baba tondũ baba ndahoete irua makanyitana na ithe magathi makahoya irua mwanake akambia kwĩhanda agoka akahoya rĩake ĩto thiri ũtarĩ ho no orogi agoka akehanda ehanda rĩ mwana ũrĩa maciarĩte rĩ aciari arĩa mamũingatire rĩ makamenya atĩa mwanake nĩ agĩa indo rĩ tondũ na wĩra nĩ egũkĩona no nĩ tuĩka mũthuri ũngĩheo wĩra magathiĩ kũrĩhia ihu gĩkũyũ-inĩ ihu rĩtiharagwo rĩrĩ ciare ihu rĩtiharagwo rĩrĩ cia ihu rĩaharagwo rĩ mũirĩtu nĩ ohanda mũthuri nĩ erwo nĩ nyina mũirĩtu we na nda akoya athuri aya kana atatũ akamatũma tondũ mũirĩtu nĩ ũkiuga ndĩrona tarĩ rĩa ng'ania njũĩ nĩ rĩa ng'ania agatũma athuri acio kwa mwanake ũrĩa wĩkĩte atĩa ũrutĩte wĩra ũcio mwanake ũrĩa no athiĩ arũge ihu rĩu na ĩkũ ũkiugaga mwana wĩ ithe ndanyuithagio muma baba wao amenye nĩ ngũruta mbũri icio irarĩhio mwana ũyũ ndakanyuithio muma tondũ nĩ ndĩmũĩ kana ithe angĩaga kũmũrutĩra mbũri icio mwanake ũcio nĩ anyuithagio muma na thenge mocu mũru nwanyita muma mũru ndũĩ no nginya tũtarĩrie tondũ rĩu andũ magaga nĩ kwaga kũmenya mwanake aranyuithio muma na thenge mocu ĩrĩa ĩkuaga akaheo ngũrũ ĩyo akerwo atĩrĩrĩ nĩ athuri arĩa maramũnyuithia muma kĩga kĩa mũirĩtu ũrĩa ũkehutie maita mũgwa ũgĩconaga ngoro ĩrĩkũ ĩyo tweterere rĩu nake ithe akamenya ũyũ mwana wa ithe ndanyuithagio muma athuri aya rĩ agakĩmera atĩrĩrĩ kĩamana nĩ wega kuga wanatũmwo kĩama kũrĩa watũmwo kĩama gũtirĩagwo ndũkanarĩe tondũ warĩ kũrĩa kĩama kĩrĩkũ rĩu rĩ twambaga gũthiĩ ũkamba ũgaikara thĩ mũkaria cia taariba ya hwaĩ ũrĩa kũrahanaga ũkayo cai na ũkaringĩrwo matumbĩ maigana ũna titũmagwo kĩama ndirauma haya nona nĩ makĩrwo nĩ atĩa nĩ merwo atĩ ona mũirĩtu watũmwo kĩama ndũkanarĩe kũu watũmwo he mũthuri wathakĩte na indo ciakwa rĩu niĩ ndĩ bucera ngĩmũhũrĩra thinacara kĩnjĩra nĩ ndamũhũrĩra tene mũno ngĩmwĩra nyuma ngũhũrĩre 5 ndahĩtwo nĩ tondũ ona kĩama gĩbatiĩ gũkinyio 5 rũcinĩ ĩndi ngwĩre rĩu nĩ tũmenyeranire tondũ ndaga gũkũhũrĩra hwaĩ-inĩ wĩre ndĩ handũ hena athuri nĩ kamũratina ndahe ũguo reke tũrokanĩre ngiuga ũguo ndĩraiga atĩrĩrĩ athuri aya rĩ matũmwo kĩama rĩ mathiĩ makahare ihu rĩ rĩetĩkĩrwo rĩ aya maiga nĩ mekũrĩha ihu rĩrĩ nĩ meragwo mwanake akĩrĩ nja maitũ ĩyo tuoya haha ĩ nja nona njama nja nĩkuo maitũ ĩrĩ merwo manyue cai rĩ kana makĩheo tũmarenge nĩ tũtũrĩhea na ihenya rĩ makaiga aca njama ndĩrĩaga marenge ĩkaga atĩa yũkĩragio na ndũrũme ya gũthegemia ihu makaneo ndũrũme ĩrĩkũ magathi kũrĩra gĩthakai matikũrĩra gũkũ marĩa rĩ maguta ma ngurunyu ma nda ma mbũri ĩyo no marĩinũkia kwa mũirĩtu magathi makanengerwo kĩheti kĩrĩa gĩkũrũ mũciĩ ũrĩkũ thutha wa nyũmba ya nyina rĩ tondũ kĩrĩrĩ gĩkĩrĩ nyũmba ĩyo ya nyina rĩ mũirĩtu ũrĩa maguta mau nĩ arĩhakwo mwĩrĩ mũgima nĩ kĩheti kĩrĩa kĩ mũciĩ ũyũ mema no igua gũthegemia ihu nĩ gũkũria ihu ũguo ĩkuaga gũthegemia agĩkorwo mũirĩtu nĩ arahenanĩtie ihu rĩrĩ ti rĩa njamba ĩrĩa nĩ kuma riumaga ndoco ĩgacoka mwena wau wao rĩu agĩkorwo rĩrarĩ rĩa njamba ĩrĩa ithe aneana ndũrũme ya gũkĩria kũu nĩkuo gũkĩria mokĩragio na ndũrũme ya gwĩka atĩa gũthegemia ihu rĩu ithuĩ twĩ thoni-inĩ rĩ tũrokĩrio karĩ ihu tũgũkĩte kũhara nwanyita haya ihu rĩa gĩtuĩka nĩ rĩa gĩkũra rĩ nĩho ũrĩigua nĩ harerutwo mbũri ithatũ gũtuithania mwana mũhanda mũhĩrĩga-inĩ na ya gũhata mĩru ũguo baba gũtirĩ handũ arĩthiĩ hathara ya kũhata mĩru na njokere njuge atĩrĩrĩ gũtirĩ mwana ũtarĩ mĩru
nĩ harĩa tũgemagia atĩ nĩ ũrehete mbũri ya mĩruru ĩkorwo ya kweheria gĩko na ũthukanĩri wa thakame tondũ mũirĩtu ũyũ aciarĩire ha aciarĩire harĩa aciarĩirwo na baba nyue muma wake tiwe ũkomete na mũirĩtu ũrĩkũ tarogama hanini ndenda tuwe kĩmenyithia kĩa wonjoria nĩ tũgũcokera hau tondũ warĩ atĩ tuokĩria thuri na tio megũkĩte kũhara ihu ona tikoe na mahĩtia tondũ ũkoragwo ũrĩa ũkũgũragwo nĩ arutĩte ihu kũyanĩrĩra katũikĩrie coke kahinda hatarĩ kũnene kwanĩrĩra Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkoroka gwaka rũciũ Nĩ Mawega. handũ hena security na thukuru Nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Toxins ni thumu na gikuyu na ni kuri mithemba mingi na ni kuri njira nyingi iria we interact na toxins icio kana na thumu icio. Number 1 no tuge ati dawa ciothe cina potential ya gutuika thumu. Kire gitumaga dawa ndigakorwo poison kana ndigakorwo toxic ni the dosage kana kiwango. Theke badini. Ngatho nyingĩ mũno kĩrĩa gĩthiaga na mbere tũtikĩra full stop na gũkũ twatigwo rĩrĩa twaikĩria na ciũria nacio nĩ nyingĩ mũno nĩ ndona mũroria agĩkorwo ekorire children's home ndiũĩ andũ aitũ ndatua kũgũrwo no ũkoya indo ciakwa
anyita ucio ekiria ungi nake akauga good morning anyway giki ni nguthomera wega ndenda twambe tucoke haria ni tugukiritia thuri na no turi ari uhoro wa njohi akariki nayo ni ndorio muno ni andu tondu ni kurikana no Wanjiru no atwire uhoro wa muiretu uyu heartbreakitwo maita maingi muno nake mundurume nake uria uka nake agikora nake oyana na mundu makinya handu ka agatigwo uyu nake njohi no yakari kinyuagwo nia na niha tani tucoke haria tondu uthingu no nginya turi uingira tutonye pio tumenye ni haria twatereire ikinya ha uguranine no ho uthingu naguo uri twarithio tondu ningwenda kuria muiretu akigurwo ri auma kwa nginya muguraririe nditiguo koguo maundu maria mothe mekagwo ni ekeirwo no auma kwao egathirange ya nikio rige na thiko ici nyanya cia kuririra ki uthingu wake na maundu maria mangi koguo haha uguranine niho turatera rendi yako horo wa mukarenga kuma soya wiyathi uria mugikuyu riu mugikuyu rokira very proud yake na de mugikuyu karinga kuma tu ya wiyathi we futhi wothe ruteirwo hathutha oreke ngwire ko kano ni athire na mbere tuire wiyathi tugitua maundu mothe ni mekate na by the way mwagithio ni muthuri witwo Kamau wa Kirige au mukinyire hau emitambo-ini ethagitheka muno athuri wiyathi ni tuire mundu yikuo yatha no gutire thayu wega twarie ma thayu wa kigongona gutire na kigongona ni kiu turaririria ati miruru ni muthuri urehita tiwe wakomete na mwari tondu mbembe gethagirwo ha igethagirwo haria yahandirwo no riu ni ndira urakora baba uria wanyenderie muiritu kana uria ndoya muiritu wake na mwana ni ni aretia ki mburi ya kuhata miruru no menya jitie mburi ya kuhata miruru ungai-ini igaruranagio ndarenda kunyua ugatwika thoni na wa gukorwo muiritu uyu ri ni wa keri kana ni wa gatatu hari iritu na aria akuru matiteirwo thaka agatwika aitira muiritu wa keri kana wa gatatu thakame akaringwo ni kiagararu kiu na gikaringa mwari uria mukuru kana uyu arahatire miruru tondu ni batie atiriri aiko ihu ni ria haritwo ri aiko ri ti hari umenye mburi ni yaku ya kwata miru na ndiraiga miruru ni kugemia tondu gutire mwana utari miruru tungiruma miruru tutingiciarirwo ciana tweheragio thukaniri wa thakame ati muiritu uyu aciarire haria kiri ati haria aciarirwo na tukamenya atiriri baba nikio muratindikwo na Wanjiru muiritu waku aiko ndo aharire ihu akagirwo githunu ohanda akagirwo githunu ta mwanake akeherio kiriri akeherio kiriri-ini niki tondu ngihetio gigongona na mutumia waku muiritu wewe guku ni ukunyitwo ni cira wa guciara miruru athuri miaka 67 aria ciana iciarirwo mucii indi akura tutinda ground maguru maramatura no ni gucemania na muthuri na miaka 105 na arugamite ceni ni ciana ciuma maru-ini ciuma maru-ini na nikio wiguaga mundu urarutwo ciana ni atumia etuge de watumia 5 no nginya mage na oiru nundu wa gucia ki maru kemetana na muiru muiru wakwa tondu maracia ki maru no anyita rugano ruru uria turoka tukite naruo ngiuga guo ngaiga atia ngariria mukaringo uyu ni muiritu waku ngimwe ikondo ahatite miruru kindu ona bati gugwitia ki tondu mwana uyu muiritu wina ciana egoro gukira muiritu utari ciana tondu rero aiko aukire na kairitu okana muiritu ungi nienge no nginya gie thogora ndimuneanire mburi 10 tondu no iguo na ria haru he mburi ire neano 10 cia kurera u cia kurera mwana uguo mwana kiange kahikia muiritu ri witio ya gutira nyondo ri ukarutoha gutiri hathara ugathii ndero atiriri mwana uyu akwa tuithanitio kuria ciaritwo iu ndahikia nyina nake aiko ni kairitu ri iguru ria ruracio rwa nyina nyongerere mburi 10 kana mori aiko ni kahi
nyongerere mburi ithano kana kana ndegwa ndongerera ndegwa eno ri ni ndaheo rutha rwa kuoya mwana uyu thie ndimuthinjire ndimuciare mugwakwa na thenge ejete muhiriga witu tumuharukie muhiriga-ini twamuharukie muhiriga-ini ri tumenyage atiriri hena handu njiarwa igoka kurunga tondu gwakwa gutongoretio ni atho ni athoni he handu njiarwa igoka gwika atia kurunga tondu urakora atiriri mukaringa-ini uyu yes maitu ndagurirwo kana cucu ndaguri na ni maya ni maga ki aya ni maga gwa kuhika kana maciarira mucii uririkane muiretu ahikio gathirange ni arutagirwo mburi ya rugi mwate wa rugito kanengero ucio ungi mwatanite ni undu wa thingu uriku ni undu wa thingu uria araigite athie kuria ri ni ohetwo nyori na ndorogonyi kuria hikari kahi karia gukora karakura niko anengeraga nyamu iriku simbo ya gukorwo ati arahikire gathira egathirange iria kugurwo ri kwithenge itagwo ya kweheria miaro ya kweheria miaro kana ya kweheria kiriri twamuruta kundu kuriku kiarurwo ri kiriri ki cucu itu ekondehereirio kiriri maitu angeruta kungiriri gia guciarira uriro wa guciarira tondu ni tugaga ati ungikoragwo kwina miruru ugu mundu waciarire ku riko no ni gukorwo uyu araciarira haha tondu kuri arabatie guciarira nyina ndari raima kiriri-ini giaku ndari ararutwo kuria na nona ni magongona na njokere ringi tondu he mundu ndaiguire bado acokera ati ni twaragiririo horo wa magongona ma mburi muno gikuyu thathauraga na mburi na niguo ngorete ona muthuri ucio raiguo kuhorio arahorio ona mburi o iria korwo twakora ati guka atwarite king'ang'i-ri ni ndingiũĩ mburi ingirirwo ingihita king'a ni gwathika turathika uria gikuyu giikaraga niguo tucokie thayu wa mucii twi hamwe haya ni waigua agiragirwo kiriri na thenge aikonda na no nginya kigirwo ona umuthi uyu gutiri handu ikuo gicenjetie acha aiko mwana naciarwo na mieri kenda uria kimathi na mugwa gibiro maciaritwo mieri kenda gutiri undu ucenje gutiri wena gutiri riu ko ni gucenjetie ni ungiraiguire ni ungiraigua kaciarirwo na 3 karaciarirwo na 5 no ni kenda mieri kenda twagarura ati tene mundu mugwa aharurukagio girurumo-ini ndikwirwo ni Wanjiru no aharurukagio muthi ona muthi uyu tondu mwarega gukunura mundu mugo ateithie itura akunuragirwo nda ni Ngai agaciarwo hetwo ni agaciarwo hetwo ni njogu na umenye wa survivor njogu we no watoria mothe mathi no o ta uria ati wa haruruka na thenge wa tobora we nduri mundu mugo wa gwithokia na ni ngwenda gucoka muno hau he mukaringa tondu we ukite no goyo marathaka naguo he andu ngwaritie ati mbuthu ya kuragura ni ciana ni cia tiga wihoetagwo wa ikumbi mundu akunuragwo mwana niguo ndakaguruke ni ciana ni ukiiga tari mutumia na mundu mugono ni ukiragura tari na mutumia na mutumia twikaga weka atia waguranirwo ni thoguo thaici kugite nginya miano engi ona ndiguire kwihora curio kioro-ini na andu makarehe itheru ringi muno na gikuyu no mamenye atiriri itheru ni riuragaga ndugu itheru ni riuragaga ndugu no menye ndugu ni mundu mwi ndugu ni mundu muhutanitie itha tata wanyu hikite kwao gitio kiria uyi ati muiretu wanyu hikite kundu muhiriga uria wothe ni muheanite ki ni mukoragwo na thoni na ndugu tari ni ugutucoketie horo wigie mugoyo ndugu ni nduhe gutu ati tungicemania nawe Garissa gukumenya na gukorwo muru wanyu kwani hikanitie gwi uguo no nguhe gutu twi hamwe he mugoyo wiho wiragwo wa andu akuru mugoyo ni wanake na iritu wa simbo kana guthomithia anake na iritu gukiritithia thutikage kumatharia njaga hakiri-ini itondu raigua mucare umaga ndugu-ini mucare umaga ndugu-ini na Wanjiru ni gutwirite mucemanagia wa iringi na wa ithiurura ni ndugu tutwarire mugoyo nie thie mwanake arute nguo ciothe nake muiritu atigwo na ki na kianda cio iguru akorwo arutite niki kiragoyo murero muthiururukane uguo mukiinaga mugoyo
na haha gatagati he mundu uria uratabarira mugoyo uyu wiho itagwo Njung'e ena gicinga Njung'e ni etagwo Njung'e ena kada munata wakwa itagwo DJ Dolls ritwa riake ni Njung'e Njung'e ona gwitũ nĩ kũrĩ Njung'e no ngirora DJ Dolls Njung'e wa Muithore wira uria arutaga na ithe tiwa to mugoyo haria tangimenya by the haria kĩrĩ ni mugoyo areka atia ungiahanire ko te kugoia ni ukuigua Njung'e ni gugucina ngĩmbaya na thandĩiria musari niguo ucio musari urerwo umaga ndugu-ini no guo murathiũrũrũkania uguo mukiringanaga atumia akũrũ nao ni mari mugoio wao makomagoetie ki matu ndandarĩria na kĩrĩa mekĩra mindira hĩndĩ ya mugoio rĩ matu makahagwo makagoya ũguo niguo mutumia ũrĩa ona angĩhutio nĩ muthuri ũngĩ ndangĩgĩa thang'atu we wi mwanake wĩkĩrĩte mindira rĩ ni thang'atu ciake urenda wahutio gie tuyamwe no anyita haya mukarenga ne koinamio mundu mukarenga murumeire kini no anyita yari formula ya gukiritithia dutikageo no riu thaa ici ri urigithathi witu wathirĩku na nĩ wega athuri mamenye ati ona ikorwo muiritu uria mwinake ni aimite nda Gikuyu nĩ kiui gutahikania nĩ kiui kweheria thahu wati mwana uyu ri ndagakorwo aciarirwo nyũngũ-inĩ guo niguo akarahũrwo ringi agacokio urigithathi uria wi wake to Gikuyu-ini ni mugiro nyũngũ ingĩkua either yakua ni kumenya kana ni kũragwo yoragwo before mucokete magongona-ini muno maguciara no nginya horohe na nyũngũ ĩno na ithe tiwe no Wanjiru atwĩra nĩ womb nĩ yo hinya wa mutumia ũgĩkorwo no umĩte ndari ndũbatiĩ gũcoka ũrĩrĩ ũtehereirio kĩu wĩna tondũ ciana iria ũgũciara ũkũrera mwana ũkaigaga niĩ ndaimirie ona kũrera gũkua physical nĩ agakua hakiri na atuĩke kĩgio kũrĩ we tondũ wamũciarĩire kũ wamũciarĩire mbĩrĩra-inĩ athuri acio rĩgua makĩrwo atĩ mokĩte na kaũndũ ga gũkĩrio rĩ thaingĩ ona wamarwanĩrwo na merit tondũ nĩo marĩ gatũmagwo nĩo mabatiĩ gũtũmagwo mathi mageke atĩa makahare mahu no rĩrĩ mũthuri mĩaka ĩite thaa ici ũrakora mũthuri ũcio gũtirĩ kiugo na kĩmwe angĩkũĩ gũtirĩ Gĩkũyũ na ti atĩ ndoĩ ũmenye atĩrĩrĩ mbũgũ ciuma tĩri-inĩ nĩ macirire tĩri makĩnyitwo nĩ kĩrumi nĩ kũrĩ gũkua physically na nĩ kũrĩ gũkua rĩu kĩmeciria nona mũndũ ũyũ ndagũrĩte mũka na tũrerwo mbũgũ citagwo rũa-inĩ ĩndĩ woni ũkaima kwĩ Ngai gũtirĩ ũgũrani ũgũranĩtwo kũrĩa nĩguo akue rĩrĩ akue kĩrathimo gĩa kũrĩa oke agĩciarithanie kũ ona wamwĩra thimo ĩtũrĩte ĩrĩtwo wamwĩra gũtaũrĩre ndangĩmĩmenya nĩ mũthũngũ ũrĩa njĩrĩga kuga haha mũirũ no ti kwenda gwake ũgũkora magĩthiĩ kũrua gũtirĩ handũ ithe amũhoeire irua na irua rĩrĩ arua gathiĩ agaciare kana atuĩke njamba ya bũrũri arua rĩ nĩ mũruĩra kwene ndomaga that means aruĩire kwene na nĩ omire ngonde no ũru ũyũ arĩa maciarirwo aciarire ciagago na nĩ ũgũkorwo na akiuga atĩrĩrĩ aracĩtie na akaguraria mwatuĩrio ũgakora gũtirĩ ũndũ ekĩte na ithuĩ tondũ ithuĩ tũrahũrwo ndami ũri nĩkĩo ũrakora tũgĩcoka oro harĩa mũgũrani-inĩ tondũ mũkarenga nĩ ekũgũrana ende kana angĩkorwo nĩ arenda thayũ no nginya agũrane angĩkorwo nĩ arenda thayũ no nginya tũcokie magongona mũciĩ ndũgathomithagie mwana warĩkia gũthomithia mwana ona wĩra atĩ aroka akahe nyina 3,000 we ũkaheo 1,000 kana 5,000 na 5,000 maya no mo marĩrĩo gũkũ na mwana ũcio right mũno we gũtakĩrĩ handũ mũiyũkĩtie na magongona na ndũngĩa mũiyũkirie na magongona ũtekĩte atĩa ũtakinyanĩirie ũrui-inĩ waku wa gũkorwo atĩ wĩ mũthuri wĩ na mũciĩ kĩu nĩkĩo gĩakuohire wakinya haha ona rĩu nĩ mũthuri ũranjĩraga ũtaragĩrio nĩ MC Kamarunga athiĩ akuĩte kĩrumi atĩ tekona kĩrumi mũhuko ĩni no ti kwenda gwake no nginya tũtinie rũrĩra rũu wothe haya Wanjiru thikĩrĩria haha ũyũ arauga atĩrĩrĩ good morning thank you very much for this show atĩ ndĩraigua tarĩ nĩ mũrarĩria akauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũhiku I'm married for the last 17 years
I got my husband when we were young. We had just finished college. Akauga. Then after that, we got married and we followed the Kikuyu tradition. He's from Muranga, I'm from Kirinyaga. Akauga, but after a while, tukiaga siana. We didn't get any children. We went to hospital, we have tried, we have not gotten any children. We decided to adapt. Teda ko kinyithania na kiria ule kolete ugikora children's home do ya doanya. We decided to adapt. So we have adopted 3 kids. 2 girls, 1 boy. But lately, I have gotten myself into a relationship. Yeah? For the past 3 years, I've been in a relationship. I have never told the other man that I have a husband. Nakadeka, in brackets, ohikiwa kanida. Yeah? Now, I'm pregnant. And it's the other man's child. I don't know what to tell my husband. I don't know what to do. Please help. Dayo Jeka. We, haya. Miaka 17. Miaka 17. Mena muthuri ule onge matire magea mwana. Mathiaga na ndirumia. Moya nire marikia college na akihikio Ugikuyu. Ageukiria athuri. Na magigiukirio. Na magigiuka kanitha na makibikania. No riu ri ena mpango wa kando. Makoretwo nake kwa miaka 3 riu ena ihu. Na ndoye kwira uria mubakuri atia. Ndoye ekwira uyu muhakuri atia. No ri onge ndoye atene ne mutu na nio starehe mbai vendron ya maranjira ate starehe ne gotweka main relationship ile to mutumia ona gwaku kuri oreto wife ona konge arabanga gukuraceria romain na ona kamwana ke endeleo nio style we main ithatu make sure relationships ya kwira to ciothe no we main anyway riu twambiririe na riri uyu mubakure kana relationship ino baria mendanire ni ngugite tucokie njurio andu angai tucokie njurio tondu korwo ni kuoranitio ri ona aya marikia college magiuka kugurana ri baba wa mwana kioyo ndui mundu ni amenya muci wao tondu ti mundu uthatage wiki riko ritwa ni ritwa rirume ni ritwa rina thina ritwa rini rioragire mundu ni riacirire tiri ritwa rini riyite muiritu ni riabeicite ndurume kubakorwo ku itumi nyingi na tondu mucio mutingiko ni itumi cio ciothe ri muthuri mwene mucio kana guka mwene mucio ni oi gitumi kiu kiothe ni ndurume yabeicito ni muiritu oyito ni mundu oragire murwanyina ni mundu wabakorire abakorire ithe uria mabitukaga na third wife wa thoguo kamubakura bau naye ni ubakuragwo nawe so guka wa mwene ni angiamenyete mwana kioyu atwitwo na ni njugaga maundu mangire ni meberagio ni ugutunga mwana aciaro na ndiragwetete oboro itunga na nguga ni kindu kia bata muno riu bandona wakubakanirira rume mena nderu kaba mu matunge tondu kumatunga ni gukweberia mathahu maingi riu ni akigurirwo ni mundu mubakure no na mbere aguritwo ni mundu kubakuro kana mundu atena mwana ri ni angiuritie ni ndui ya mutuma ku tugire ndungicemania ati we niwe umwega uyu niwe muru ithe manjurio ineno ya athonire muthuri muthoni na muthuri uyungi ni mangiarorete similarity cia mbara iria ikwao ni angiamenyire yes gwitu tutithataga no ni turumeirwo ruciaro na twarumirwo ruciaro ati ni twabeo nyungu ingiciara no ekugurwo ni mundu utangi muciarithia niki tondu cucu witu ri ti murathimire kibiko ti mugure ni kuiweirwo na ndariria atiriri mundu ni amenye mubiriga wa sowe ndukane ye muiretu uguritwo ni mwithaga wi ui ndo andu ni monaga ethaga ati no kuroga ngaethaga no ndui reke indi mutariria iko kwa rume mengoro njuru ni iretu mao mundu uguranite kwethaga ndugure mutumia ucio wega tondu ciana ciaku na aba mbere ni ikaba kurwo acio maticunago na no ndirugite oboro wa gucuna mubiriga iyo ngikorwo wana cuna mbura kanyamu no ukaba kurirwo na aba mbere yangikorwo ko muthuri utatu arire mburi akiuga icio wa muima ni itweke akamaku ndio ciare nacio kindu akirega ciuke gwakwa ni ithi ciare gwaku ndu no ukaba kurwo tondu ndu muiganu ku guciara koguo athuri na athoni
tondu ino ni responsibility ithe wa muiretu ni ithe wa mwanake ni mangi ikarite the makorania tondu abanjurio ri itondu tweberirie njurio tuonaga ati twendana nawe bandu aciari mitu maria niyo nawe tuthia counseling mbere twike obiki tura cancel ndu ina soul ties iria ndi nacio no nguka nacio no tuigagirira ngai cia mibianano ati bandu baba na thoguo meikare the moranie ati na tondu twagura nai kwanyu kubana atia bara cia kwanyu na niria yama tino yakuga ngurite ngaguraria ngekana ni yama beni ino ni yama kutheranira na muratheranira niki niketha kungikage ambu na abambere ningamenya tondu wanjirite kwanyu ningamenya ta muthuri igongona riria ndingika tondu ithe muthoni ni anjirite gwitu twana bakurwo gwitu twana ringithio thenge gwitu twana nyuithio muma ko muma keri gya butiria wa kurugiibu I wish no ucoke ni tondu uyu ari so na ngoro ni tondu tindugu na rume no nyende ucio muma ucoke tondu ucio uyu tumi atwira ndimwira mungigaragario tumu ucio nina akonina no riu ri ni twagika counseling na ndina maba gitumi kiriuga obiki wa kanitha nino ni kuga riu ni agikire the hore ira tugaga hore matrimony ni agikwo counseling icio no na counseling ici tena teithia kubakoro na ndene ikara nginya no thingu ucio wa hore matrimony tondu ndake relationship ine ro meibu eko guo nikina ni mukinda kiuga ni adoptire ciana koro kibiko kiu ni kiagiri ukoro na ciana ri angina mundurume onge njani kiatoe nginya ni mutumia wene kaka tukubika keri na mutumia akibika muci umwe kiti kuonania ona hori matrimony no ari no ira lete nginya ciana cia mibirige ri engiri ona iwe tironeka itino ritu nikio eberio guku atwaro kundu na ndena twaro kundu kubakure atwaro kundu gwa kumumenithia murume nikio ene ivu tondu ona mundu uyu meguciara nake akamuria atiriri no june mwana twarire thata nona ona akiakirete oguo ri aikomi yake no 17 ino 14 matikenda nete thatu kogu 17 warute thatu tikona ni akoretwa aba miaka 14 miaka no 14 ya uthata wake ri ona ke ndui ngoro nyare uragia ire ke ndigatiga mundu rume oyu ndakabikania ciare gukorwo ni ndi na uru no riu ni amenya tiwe ona mane gwikara bau ndui aba arenyititie tondu thibitari ruga mothe mesawa kogu akuga we ke ndi nyitie ndabota ukone ni mubakure no riu ni approverwo atete weu nyungu yaku no iciare ni kubika wabikire kundu kubakure ni akubota kono ni kibiko kiria no mataha uguri yari ona magongona maria mekiro ni kiathira tondu ria mutumia otora tugaga mami ndagakome gwakwa ni ekwingatwo kuria abikite ri ni egutuika muiru wakwa ri no the same way riria woka wa bicore ni na mundu rume ongiri kite kibiko kiria giaku agira bata kite kuingata we ingata yora mundu mana maguru kathie ni kueberebera kibiko-ini kiu na cio ngoma ciakwa no uko ciakiugite tuticunagwo muiritu na no wega ukirorekana ona guku mara arakigurwo ri kana akiguritwo wega kana agurirwo ni mugikuyu karinga ari athundu ko athuri muga guku gwakwa gutikanoke njobi kenjaririe baba ucio na guka ucio kwanza guka karinga uyu wina kora kithina indo ciothe cia witikio ndukanebite uge gwaku gutikanoke njobi tondu basically uria uga ni ati eiretu maku matikanaguru na mutikumagura sonda ya tukoro guku ona ungimirora wega sonda ramuratina ni ndu ya mbere tutikumugura na ukaringa kogo bandu wakuga gwaku gutigoke njobi no yeyoka ndunerwo nywe by the way kuga werete itiaga nyui ona kaba umikune oguo na kuguru itike inyuo ni tiri bara tugaga mwana atungagwo na kabeo kirathimo gia tiri ndu itega tiri kau ate no nginya ake kuu nikio njiraga mama ndukingate ciana cia mwaru wa nyukwa ate ni igwaka aba marathimire tiri ucio magie kirathimo gifound magie meri o magare kuthi kugura wake the same way wotanyuaga njobi reke yuke retoro gateni kau retoro mitungi na mutigakirete mbikavu mutikathuki itura retoro gateni kau kana ona tumitungi o turia ungikorwo ureteiro no akondo nyuaga ri kunda urure mata ndu ni akururia mata ni ketho bote kurathima warathima ri wigwa ndu kumeria ikara
thembera twira aria meba uguo ino engire kenyuo ni aria metirini na niketha muiretu ucio kibiko giake gikare riu uyu na uyu mubakureri mundu wa Ngai kuruta nguo ni kwithamba omumu kibiko-ini already na nikyo una mundurume uyu ena akube mwana koguo ni we ugutua matua na njira mundu atiriri tondu ukimugima na wathomire wiatheri coka kuma ituguo umuikarie thi umwire tondu mwire tu ni nyina twirio kiruru coka kutho nyukwe umwire baria ru muturire ugukinyite niketha nake akinyerie murume na niketha thogu akimenya kana ni uthoni uyu wakigura ugurani uyu muthatu mugukiuraga mucoki indu iria cingigicokekai ugiuke otwike riu we umwire tu athogu uke obike guku kune ibu na kainde kona ria ni ndingikugura ngubete ibu kwa mundu tondu no amenya yana cuna uki oguo eko yukite oguo geko no yungi ono yungi riu nona riu kire kiratuma njuge othingu ni mwega o baria ba mbere na tuwe kiviko kina uritu tondu twendagia mbirira tukiraga ni twabotana na tukamebe huri matrimony na ona twamebe huri matrimony gacokega ukaiga turirikania munungo wa mbirira na aba mbere ikoro twekire kano nona nginya kibiko giki gitingiekiro tondu we ungi ukawira mwarigwa aragurwa no kundu ritwa riri bakure no witikire kithiro mu ithe ndangiugira mwire tu akwa ndekugurwo ku matingiaguranire no tondu twaguranire na muma wa kirorere ni baba mwagithio muthuri murata wako muno itagwo Nyaga Karuri ntawaithika tũratũrĩa wa ithingi na ithiũrũra tũtiuma naguo no nĩ ũmwĩra kũrĩa kwethe wana ciara ndakana bĩtũke kuo no mũrata wakwa mũrũ mũtumia yake etagwo Evelyn Omboi twathiire kũrĩa Naikuru tũgĩthiĩ tũkĩmũgũra na ithuĩ tũtiagĩkĩgũranire Gĩkũyũ Karĩng'a Gĩkũyũ Kano mũtianokĩria athuri ma Naikuru aca tũtiamũkĩririe twagũranie kwa mũthuri wĩho Major harĩa Lanet santi sana ũcio ũbatiĩ gũthiĩ wĩonanĩtie nginya ũguo ũrahost kĩrĩa kĩu nĩ kĩrathimo no kĩrathimo gĩa gũcokia kĩrĩra tondũ nĩ ũgereire makinya marĩa magĩrĩire thayũ Good to see you, my brother. Nyaga Karuri geithiria kavoi muno. Tuikirie coke kaida atari kunene. Rudishiwa 100% transaction fee ukitransact na any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Kwegwatira rwimbo ruru tasikiza twini yaku hihinya *811 *380# noririkane inoro niguo mucii wa ini othe. Irio ni cikoragwo na some toxins muno, irio iria cikoragio na tuge na dawa iria citakurite
naturally. Ndiavanira njugite ni ati ndarenda guikarania nawe na ndari undu araigua ni undu waku na thina wa kuga uguo ni uriku wendo thiraga tondu mundu ni uguo undu ta ucio ni wana uriku urageri hagerie kura asha le Ngatho nyingĩ mũno mwaigire mũndũ wĩtagwo Pastor John Chege arauga twara njohi ndũraraga matu-inĩ. Wanjiru, thank you very much for this geithia kĩrige General Kando thayo karugutu thayo ma he kĩũria ha kĩrorio nĩ mũndũ wĩtwo Karĩ akoria what is one supposed to do after a miscarriage akauga kuliendwa udhoni while the pregnancy was kidogo. Na tareke ngwire. Wathirwo udhoni ena ihu. Tareke ngwire. Nwe tugaga atia mwire tudaguragwo ena ihu. No andu matimenyaga gitumi. Umenye ucio waimire ni ti ure wagiciaragwo guku. Aya maramugura. That means oko ni baba waimire wa muthuri tagurite muka. Oko ni maito waimire wa muthuri taguritwo we na we ni woka kugu no ria ni nyukwa umenya karega nyina gatiika gatia tubonaga mugarura igiri ndagaga imwe gucura mugarura igiri ndagaga imwe gucura gitumi kia muiritu ndakagurwe na ihuri ni gukorwo ati nyungu ino yake ni hagire niguo ni hagire na twathi kuri uthoni-ini ri no kuigua andu makiuga kugira nguo anga no nguo ciagiritwo na ni njuragia thuri atiriri wora hikia mutumia uthai na mbeca cia kumugurira nguo mugirage nguo kwao ucio ukoragwo wi uthoni nyungu ino ihagiritwo ri gatumuka Ngai gatiikaga atia gatiaragiririo gatari karacia kau ni gatumuka Ngai gatibatie guongererwo ndungi ati mugarura igire ndaga imwe gucu ino ni hagire mwathi kuria mukuhagire engi niguo iria kuhagirwo kuria ri na itheti ndirake hagirwo riko eti mwaki-ini nyungu iria imwe no nginya igeke imwe ithe no yume kana ona gaciarwo no haha mbere ni hakagia kiuria ithe kiko iki ni gigathira na ndu niki hindi ria twaingira karumu karia gakuradia ciuria tugaga uradi de jiarado to ni ukora muhiriga wa baba na wa muiretu he ga nyumba karia maringira marire hindi no maraririria ri muiretu eragwo ehere na mwana kehere to ni mariurania ciuria na ni ciuria nditu muiretu no na ithe ndarenda gwika atia ahike nake mwanake no na ithe ndarenda kumugurane nikio meragwo mehere o to ria mutari ho mugiciarwo ni aciari aya ri ino ni jiara ni jiarano kiu nikio gitumi kiria gitumaga kwirwo muiretu ndaguragwo na ki tondu hindi no maracokaniria kuri mundu urigeka nyungu ino ihagiritwo ya muiretu uriku mwana no igwa ni agire miscarriage na no ega kuga wage miscarriage iyo ni ndaya ire niki kana nyukwa ndari mugure na hena gitumi kiria giatuma uthi ukagurwo ihurite kumenyeka riho ni tondu raigua ringi ria mieri iri no ko matioi nio hetenda hena gitumi niguo riri uyu uri ndiraingi nie ndibure maga airetu ario gukora ni maimite nda kana ona ngikuruta ngona bata na murutu uyu mukari ngoyo no uyu warutwo niwe kutuma muiretu weke atia anyitane na mathina maya no menye ni wega kuga na ndi ndakondera Wanjiru wa hindi yo buragura nda wewe muthuri we waiga soda ireho guku gutinyuagwo njohi ni mutunyitithitie kirumi kia njohi muno twagarie gukinjira tutirakio tondu mburi yathinjwo mutangathaga atia mutangathaga ni murikurukia rubaru muikurukia na soda inyuagwo ni andu no menye gukire njame uturerwo ni Wanjiru ya muhiriga ritari ya marenge marenge ni ibu kana marenge ni ibu ni ibu ya kwara ihu njama ya muhiriga ri ni athuri ria ndigua kwina kundu kurutagwo mburi ya mara
athuri aria mendagia muiritu na aria maguranagira aya angĩ matako njama-inĩ ĩyo metagwo njoya athuri aya rĩ nĩo mamenyaga nĩ mabatiĩ makinyĩte irũngo rĩa kũnyua njohi no ũmenye soda inyuagwo nĩ andũ othe mũkagĩa na kĩrumi gĩa gũkorwo mwanyuithirie ciana njo nĩ yanyuo nĩ andũ othe nĩ ngũkwĩraga he mũthuri waregire gũthiĩ kũracĩria mũka njohi na akiuga ndanyuaga njohi mwarĩ tondũ ũrĩa mũhikĩtie mendogo na mũthuri ũyũ rĩ na nĩ ikagĩria mũthuri ũyũ kanyamũ rĩ ũguo gũtirĩ kĩndũ mũthuri ũyũ angĩrwo nĩ mũrũme wa mwarĩ are magĩũka na gacohi makĩmũthaitha eke atĩa akundio no korwo nĩ kanini mũthuri ũcio arĩirwo mĩaka 3 mwarĩ magĩũka kũmenya nĩ njohi ĩrĩa ithe acamire kumbe na ndatwarĩte ya nyina nĩ atecekete mũno nginya kũndũ ona ahĩtĩtio nĩ ngari maita maingĩ mũno we tiwe woka na njohi we tiwe woka na njũkĩ aca angĩkorwo mũtirenda mũratina racio rĩ nĩ ona niĩ no ngĩtĩkĩre ndũkana racio no ngetĩkĩra rĩrĩa njũkĩ igathiĩ rũĩ ituĩke itirĩthondekaga ũkĩ wa gwĩka atĩa rĩrĩa igwa igathira na rĩrĩa kĩratina gĩgathi na tondũ no kĩrakũra rĩ ti ithuĩ tũkĩte na gĩkũũ gĩkĩ aca nĩ kwĩ mũndũ ũngĩkara harĩ ige atĩ nĩ watho twĩ naguo na Wanjirũ haha tũkorete gũgĩkwo ũguo tũkorete gũkĩracio mbũri tũgakora gũkĩracio njohi tũgakora gũgĩtia indo cia mũgambo ũhoro ũcio wothe ndatwara ũguo nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũcio ũmiscarĩnjĩte tondũ no ũkore rĩrĩ ona rĩngĩ nyina wawe na kĩagararo then what happens tarĩu nĩ ndĩrona ũngĩahororia atĩrĩrĩ Njari kana areita atĩa araita Milka Benson akauga nake aracĩirio akuĩte ohete ihu kana ohete nda na rĩarĩ inyinyi na mwana wake rĩu mwana wake 10 years ndũkĩre kĩambie akorwo nĩ kahĩĩ karua rĩ ũgatũhe riboti ĩyo nĩguo tũhote gũthomithia andũ acio angĩ angĩkorwo nĩ kairĩtu kenenũra rĩ nĩ tũkũmenya ũguo nĩ njũĩ atĩrĩrĩ nĩ mũgiro mũirĩtu kũgũrwo enai tondũ mũgarũra igĩrĩ ndagaga ĩmwe gũcura ĩrorete gũcura harĩ gũcura to nginya atĩ mbara yambĩrĩrie haha ndĩndũ igua Wanjirũ nĩ atũrie nĩ etagĩrĩrio ĩkaribũkĩra harĩa mbere na ũmenye kangĩrara nĩ kaimbaga rĩu nĩ tweterere tuone ũrĩa hagaikara tondũ nyũngũ icio ciagarũrirwo cigana ciagarũrirwo igĩrĩ no nĩ wega kwenjera atĩrĩrĩ kairĩtu gaka ũrĩa ũtuĩte rĩ arĩ mũgũre kana agũranĩirio na nyina ũkore agũranĩirio na nyina kuma kũrĩa andũ Gĩkũyũ njiguaga Kabaro akiuga anga mũhika na ihu ndagũragwo no wega kuga atĩrĩrĩ in fact no tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kũhakũrwo physically ũngĩrera mwana ũguo mũthuri mwana kũrĩa harĩa mbere rĩ ndũkĩhana ta mũndũ ũtaciarĩte iyo no njĩra ĩngĩ ya kũhakũrwo tondũ ũgũrani ũrekwo ũguo nĩ ũndũ wa ciana tũngĩaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩ twaga ciana nĩ ikwaga haha mbere ĩni haya tarĩu arauga atĩrĩrĩ thai Gĩkũyũ njĩtagwo Njeri nĩ ndahikire na ndirĩ ndagĩa mwana ndathiĩ kwĩyetha ngĩrwo ndute mbũri na ĩna thogora mũnene mũno mbũri na ira cost ya mbeca nĩ nyingĩ mũno ndeithiai andũ aitũ tondũ ndirĩ na mbeca icio ciothe gwĩka atĩa wa mbere ũmenye atĩrĩrĩ ũngĩona mũstĩrĩ ũngĩhika wage mwana ndanenjera gakora mĩhĩrĩga nĩ gũkorwo ngarana waku mũhĩrĩga ũrĩa nĩ ũkoraga mĩhĩrĩga mĩingĩ Wambũi nĩ matongoretie ũndũ ũcio mũno kuga matigũranaga na ethaga nona na Wanjirũ nĩ gũtwete ũhoro wa wethaga tondũ ũnjirie nĩo marĩ chief whip Gĩkũyũ-inĩ nĩo marũgamagĩrĩra rĩrĩ atĩ nĩ mũborithi wa Gĩkũyũ ũgakora rĩrĩ cuguo rĩ ahikirio nĩ mũhĩrĩga ngaranaguo ahikirio nĩ mũhĩrĩga ũtagũranaga na waguka oka haha mbere nĩ ũkuma rũciaro angĩkorwo kĩrumi kĩu gĩtiũragirwo no ũcio ũragwĩtia mbũri na ira rĩ mwĩre ũira wa ira ti wa ira andũ matige kũhĩngĩca andũ arĩa angĩ mũndũ wĩna thana rũrĩrĩ no ũmenye kaũndũ karĩa ũrekĩra mũndũ ũgeterere harĩa na ũgegũcoka gwa ũkũruta mangũ mau kũrĩ we ũmatware kwao ũmarehe gũkũ nĩ ũgũkora rĩrĩ rĩngĩ cuguo karanaguo rĩ kana ona maitũguo
nyungu yake ni aimite nda ite tukwira miscarriage lakini hawakuongea uguo weri waciarirwo nyungu-ini nguo nyungu yaku ndiri na kirathimo gia gukua mwa tutingiuga specific ni undu uyu no nginya twenjere na wenjere kwiriri kwi muthuri uramenya kana kwi athurere maramenya Gikuyu na mena tha na ruriri tondu riu ucio uramwitia mburi na irari na no igwe mwiritu uyu ni kwaga mburi ni kwaga muka na wagamuka ni wagaciana wagamuka ni wagacia ciana ni mwana uria ngumwiraga haha ringi urakora ati ndaigua kwina nginya uracurio kioro-ini mwana mundu agacuria mwana kioro-ini atakiri mwana enaguo akiri ithako enario ni ithako ekite atia ni ithako enario aikorwo muhiriga wa ngarana guo ndwaguranaga na wanyu umenye atiriri kirumi kiu no nginya kiura na kiuragwo ni aria moi kuraga irumi aikorwo ni ethaga mwithaga ni kinoreke ngwire ungithikiriria rugano rwa mwithaga uria anjirwe gutuheaga haria uria arumaga uru wake mwithaga ti kuroga rogaga ningi ni na kuroga ni kuga atia ni urogieka urogi urogieka we wa mwika uru akurumithagia withaga no ungithikiriria indo iria akurumithagia nacio withaga ni ukumwita murogi ni ukuigua ati ni ohaga ciembu cia muriyo iria ihia makorogo sama nyoka ona ucio we ena mbutho yake riri ena maithori ma ndundu na tiri wa haria koma eohete githi kia hiti na akaigirira nyeci ayo haha mutwe na muthegi mutune wa mungirima ucio na anyita ucio riu nake ri akianirira no ena ithaga rurimi-ini ena nderu rurimi akianirira na ndi mateteire muno muthi ni njuga mwithaga ni muhiriga uria wi andu aguta muno tondu mwithaga akoragwo etereire mundu koi umenye mburi waiko ni uraiyete mburi no tuku waiko ni uraiyete mburi kana mburi yaku ni iragire ni uguthi kwa mwithaga yaniririrwo tondu he igongona uramibangire amianire ithuĩ twi kwa muthuri mona tukinyoka muratinari ni tukwirana na iheci tuigurithagia hamwe na to ni ndikwenda itherũ ria mundu uria ri ugathi ukoya mburi hane ugatwa mutigu itwara mburi 10 rucini okirenda gukora mburi 10 haria agete mwene ageterwe mwe oye mwe icio ingi ciothe ni cia mwithaga ni woigua ni ahuhaga mbura ri ahuhaga mbura ndahuhaga mbura ekuraga ni kimera kimukoraga atari ararima etereire mundu ukoi akamba kumirugamia korwo arima niguo atwarane na andu na mitugo kana uguo othe athitwo ni Gikuyu arute maundu mau mothe ri ni uraigua muthungu ukire akihingica mihiriga eno engi maigagete mwithaga ni murogi in fact niwe wari muborithi wa Gikuyu no akigwa indo iria akoragwo nacio icio ciothe arutaga ku na niwe wokire na uhoro ati ngotho yake ni gwikirwo karitho ka ngungugu ya njogu indo icio ciothe arutaga ku maithori ma ndundu na tiri wa haria komaga ucio tigana nake tutigetie ndagika ithano Wanjiru cokerio uyu giki. Good morning Jenga, naitwa Triza, salimia Kirigi na Wanjiru, niulizie hii swali. Tuko na watoto wawili, kijana na msichana. My mother-in-law nilipata akiwa hana bwana, ako na vijana watatu, na niliulizia chini ya maji tiakiurio uguo giplani kama hawa vijana ni wa baba mmoja, nikaambiwa ni different fathers. Aya, siana isi dhatu. Sasa kuna uwezekano pia huyu kijana wake amenioa azae nje. Na ikiwa inaweza fanyika nifanye aje? Huyo aretigira tu muthuriwe na akendaga athie agie mwana ungi na kuunja. Ndakamake ngari ndui mwana wa ngari akunyaga utore ni auria nyina akorithia agikunya no anyway ni undu wa kibiko niketha akagurwo ni atige kurotera uru na bau mbere to no wage nginya kumukorerera no kwa kumukorerera athondeka bari ari thaici na tondu ena umenyo na ni arakiona kimuri na muthuriwe makibandu maybe mangibota gucokaniriria ri mekwamba mathondekere uyu nyina ndaketikiria agurwo mbere ya nyina wa murume na tondu nyina wa murume ni aitwika ndekugurwo rite ati mo magitwika giibeci ya mucibe kiuria gikuritio tene riria okugite ni ugukithoma kia mundu arorie kwigura atia
riu amaitona kongo ndimwikiirie kirigi tondu ni ndirenda munjugire mbui no twitikanirie ati muiritu ndangibota kwigura no twitikanirie na niketha twebere Karinga Gikuyu Karinga kiaka kirira gia kuererwo uguo muririkane kamweretho uria gekire ibiko riu ninge mutikandi kuraga ciana na kwigura muiritu ndeguraga no ni atuagwo kibikia muci na no utuo kibikia muci ni thoguo na iko thoguo ni mukiu no utuo kibikia muci ni murwanyo kwa irigithathi ria thoguo he bandu ngugwetete oboro wa mwana mukuru ni kenjugire andu mathie marie na kaguka kau muratiga bau miteini mukathie kwaria na atumia mukaga kuria ucio no uyo ngimenya mwana wa bikiro nake ku na ni wetagwo mwana mukuru mutigekithie mwana mukuru magongona maria magirirwo gwiko ni irigithathi na tondu mwamakorobo mutingimenya no wabikirwo nake no wagurirwo wega mucokio mucie especially ucio ri waroria kana murume ni ekuciara na ndakamakio ni murume guciara arume meciana ta milioni kibao megukua nacio matware ku mutireke arume maciare no magiciare maguranite matigagiciare cia gute ndakamakio ni maundu macio ni areke nyina wa muthuri uyu meikare thi we na murume en matikathi gukigimara mbere ya nyina mutikagarare na mutikamwagire gitio mugwikaraga murume guo mwarie nake murume guo nake arie na acio aciaranirwo namo mamenye uria nyina egutuo kibikia mucie kuria umite ku mamawe na ma make sure by the time marariria nyina gutuika kibikia mucie mone maru wega na kurua wega to kuthie PGH to gukere curu ni nginya kuboya wihwa tondu mama uyu gatua nyina kibikia mucie nowe wagiri ukorwa mabete rutha nginya rwa guciara so mathie nyina atuike kibikia mucie ni gugagitio indo niketha nyina ucio akigurwo wega nake murume agiukia mugure nake uria atiriri oba warora nyina ti mugure uria agurwo nyina we ni mugure atumwo mucie nyaciarete mucie niki tugire tusemana njora tubaneine ona akienda kuthondeka murume ndakana ciarenja ni ambi arore na thutha nake kuri umite kubana atia niketha kirunga kwa mamurume nake murume ni aramuteithia kurunga kwao ndugakithie gutuga kwene no wega tu akamerago ni atugi kwene na kwanyu ni kuomoka kuromoka tondu ciana irio gaciara usitue kwanyu ni ciiga tuika ciegigia ba mbere itikikanega mathaa maitu ni mathira mere kwa hiri ori ndi twanjia au ndi twanjia ndagika ithatu ona ni ciamine igire na nuthu kweli thayo mwiroreri ni twaikena ni gukorwo ni inywe niyo ndi Wanjiru wa Isangi nduga ni thayo gukorwo ni inywe ibinda riri ndamwendithĩria indo njega na athuri mukiririkana mutige kwiyuraga mwikale uria kwagirire na Karinga ukiringwo ni tha mbere ungitwebereire ndugagitutigire ruo thayo mere kwa hiri thayo ndeka cio cia thihenya muno na ni ndireritwo mugire iria ni nyina agitagwa Karigi kuria ngona endia kwiria kama twarikia ajiriwe na iria tugire iria ya tuguthii tugeithie muno thondeka muthenya tugubanga thayo mwiroreri ne ngatho ni undu wa gututhikiriria tithii tuhigirire gukira andu aria angi ndio na ithui no kwenjera turenjera kahora tugikinyukithanagia Ngai wa muoyo akurathime ni gutuhe gutu njui jama ya mahaki ugaga kirira gitari nduhi gitinyitaga rugwata jama ya mahaki ni athuri ake mareke njuge urimo tondu nduhi ni kagate ni ruragia ndugira ithie tutiramwitia nduhi turauga Ngai wa muoyo amurathime na mwagirirwo na mugurane uria kwagirire na muhoeirwa kwagirire thayo asante sana mwagithio ni he kundu na gukuthia gwa itonga gucera gwitagwo Red Hill Wanjiru ajire athire na kuwa ati akigwa mbemo wakiri gitonga kimwe kiana ku kirasa gia kwa muno ni itonga iceraga na iria ingi kimwe itagwo Ngethe wa Cogi akuma kuria Red Hill ni atire ndimugeithie muno twageithika muno mitambo-ini asante sana ni ngatho nyingi muno inyuothe mwathie na mbere na gukorwo muikaranitie na ithuĩ tugacokia ciuria tondu I think riu Friday tugacokia tu ciuria to ni nyingi umwe arauga single mothers tutina macokeria kiuria kiao uhoro wa kwigura ucio ũngĩ nake auga mimi ni wa single mother
nikiza baby boy nafaa nimuite nani tuna hope ukiza baby boy utakuwa umeolewa so that ukene mkwanyu ucio ngenake kauga kiuria giake aikirie mutumia wina ciana igire cia tuiretu ati vatie kugura nyina atia mimi nimeolewa na Mkikuyu lakini mimi ni Mkamba na hajai enda kwetu akoria megwika atia ni ciuria nyingi muno so I think Friday uria munene muno tugeka ni gukorwo tugicokia ciuria asante sana ni tukenaga ati ni muya mahinda manyu mwatwika ni muguka tuikare thi tunanire njongo tukorwo tukicokia rwi mukaro murathimo muno muno ndumuhoyagira muno ati muthie na mbere na gutherema maundu-ini manyu mothe asante sana kuri we mwiroreri asante ni gukorwo uikaranitie na ithwe kirira giki tukirehaga niguo nayo kanjia gwiciria ugacoka kwanyu ugacoka baranginyo ukenda kumenya maundu makwanyu uria mahana mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.